Nĩ njĩrĩga kũiga nduka, kwandĩka rĩtwa tu M-Pesa makĩona nĩ ndaiga nduka, mamĩrora macororire, tũtarĩ kuo tũthiĩte gĩcagi gũcera, nĩ twakorire nduka itũ ĩ bunje. Aikari a matũũra matiganĩte mwena wa Kiambu gũteta kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia wĩkinaĩ. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji kũmba kamĩtĩ ya mwanya gũthuthuria bengi ithano iria irakuruhanio na ngukumio ya NYS. Arutwo na arutani thukuru-inĩ wa mũthingi wa Riruta Satellite kũgũmĩrwo nĩ thĩna mũnene wa maĩ na kũmatiga hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ. Iria rĩakamwo thĩinĩ wa ng'ombe nĩgetha rĩrĩ gwĩtagwo kũrinda, nĩgetha rĩtuĩke kĩndũ kĩega gĩkũnyuo, he mĩtĩ yekagĩrwo haha ĩgatũma iria rĩ ferment yetagwo mĩtero. Na ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũndũire tũkwambĩrĩria na gwetherera mĩri itũ ĩmwe kwa ĩmwe tũgĩthiĩ nginyagia mũkũrwe-inĩ wa Nyagathanga kaunti-inĩ ya Murang'a.